Kimpaki Sangameni. I'm telling you. Yes. Wakati ule enzi zile. Franco. Lobo Lwanzo Makiadi. Ewe sio hau leo. Tutiramenya ule arauga no githikiriria rwimbo ru nirubongera kuina mwena nyina wa Ngai. Akora kigoro ariri. Ohoro uria kwiragwo ohoro orogi. Niguo akoragwo akiaririria. Rumunige mutingegekeina. Ati maundu ati endagia njohi utuku akauga ati ni thamaki endagia. Akikore ugwari. Kamukire rero kuhurito hau mbere. Kamukira. Rwa kuna zuru. Kile kwa rugo rurakearia. But it is nice music. It's a nice rumba music. Nyimbo zini cia miaka ya 70s na yes. And bado zina ni mwecheche sana. Niruhitukite kiria. Niruhitukite ruru rwa Siaka. Igwite Siaka we. Ndaro igwire arangoni. Igwire ndogenia kiari horo. Ndorona video yo. Niki we nawe. Ndaro igwire na ngoni kiari horo wake hingo ngimwana ke ucio okite guku. Ucio ti mwanake. Meja. Niki okite meja mwanake. Meja ti mwanake wali karito. Niki wali karito. Meja gwiciria okode ndathiete uru ri. F53. Ni arika na maina baba. Niki wauga. Meja ri. Ti mwanake. Meja ti mwanake, meja ri ni maintenance. Ndacokaga kindu gitagwo ngerecia every year. Ni undu wa body works. Yes. Agaikorwo ario sa. Na agakorwo relevant na kindu gite thini wa industry. Tareke DJ Tone ukuhurira rungwicia ndikana na ruo. Ruo rwa Siaka. Rwa Siaka no reke abya bothi ruonere video-ini. Ni nyonete kindu gitagwo challenge. Gara challenge. We thi uingira wandike Siaka. Ndiruo ne ruo rwimbo. Ri wone rwimbo. Nigetha ona ukimenya kiugo kiu Siaka kurwa kiuga atia. Ni kuuga atia. Muthoni Siaka ni kuuga atia. Na leo ni urona taifa ko kinya ndirwonete kikorwo uyu uri ndi meya oro wake nita kurwara riu. Ai ndoi Siaka ni kuuga atia kiugo maina ko asa tiko ino asa dio na atuiria ni ugoka nayo twire ndigakoragwo haha ningi tugikaraga haha nawe na Muthoni na mwikirathi kimu koragwo no ndie koragwo ndi mbere yanyu kidogo iko ndari ko no menya ati na ku ngoradi na utigwo na thutha we ciana ciakwa ni iranena nigetho kamenya niki watora na trends so that you know. Yes. Na Muthoni ndi agitumakia korona ke ndoiri takioi akondo Siaka ri riu ni gukionania na maina baba ndagiciano Siaka. Maina baba na kawa ndio ni moi ni acio ndio moi maundu macio ri kwoguo inyu muratigwo na thutha ngwiciria ngomenya nguririria weekend maundu riu hakinya gukona ruo na kaba mundu ucio akigurite miratina tiwa thauti ndokiumira na gukwa ndwindi kona riko riakwa kumira na gukora kwa kumira ngiyo ndombo ndurabatara mugo kindu kikwira horo Siaka ndurabatara ndiko ni andu ona makirite kou ni andu ndona andu mekirithitie uguo kou oi toragia ati mugutha no we Siaka tare ngiri uguo tondu ni ndi kioi andu matwaranaga na trends. Yeah. And when you have some few shillings to spend. Yes. Or to spare. Ndukikirira ningi area ya kiria ati waima mugutha twoka uje. What's the difference? That is where the problem lies. Why is the difference? No they no rokira. Wende nda riri ukeherera ona ningi ugikorwo ati muno
ati nyimbo uraigua no nginya hakohe na mundu urahura ngita no ngiahure marebe wazi na hoyo tonya haria vuruti othi otire hiko gakora mundu wa ngita acuritie ngita kuu ne DJ ekondo iguru oja DJ yakora umwituka gokiingira avuruti agora goja othi othiete ahora giraja atherere na ikagia maitho kundu kumona kuria kwina ni mutugo ndonirio ni muthuri gwari murata akona ni ahurukire akinjira ungena kundu kwina matawa marakia makihoraga ri tonya kuo umenye niki kiratuma we tonya kuo ti uiguage ndeto we ingia huko angaria nini iko no kirore kana uyu ndungiteithikira kuu oko ndungiteithika ri is okay you've known ndungiteithikira kuu kaingira kuu ti hingo ciothe ati hingo ciothe na mundu mundu ucuritie ngita na mundu wa marebe etiari na muranunga koroni imwe inyuothe itagwo thigino na ndogo ya nyama ndo aria njae no nginya kwa mundu nduigire kundu mundu agitonya kiragu aba utonya handbag akihaka guku uguo indo ndaingirite acomoka kana akiuma ngari ataimite ngari apa akini ni aguikara ngari ni ndaka cigana ona ti mundu urauma tari o mundu ume mwenzako ndari na preparation ndari kindu arakua ume ngari igithia tapakite ndari kindu arakua no thimo yake anyitite uguo agacuka akuikiria mucoke mukiiruka muranunga ndogo ya nyama. What is that? Thie kundu ukuigua ciaka na nyimbo iria ingĩ ikĩrĩ kuo ukamenya maũndũ marĩa mareka the trends. Yeah, the trends. Nigetha ukamenyaga what is really happening in our world. Na wathikagiriria ukamenyaga gwĩ kũndũ andũ they really don't care which government is in power. Yes. Yeah. They don't. Ndukaigua ciaca ikiario kũu. Aca. Rĩu harĩa mũcokanagĩrĩra kĩndũ ta mathaa merĩ nĩ ciaca cia kũhũra thirikari ĩrĩa ĩho. Mugiranaga we ndigakugurira pro government. What is that? Ula utiaragia ciaca umira kundu kigwa ciaca aca yaki ndoeci ndukigwa ciaca aca abatanginya haria mwanake araturaga thie hetagwo 69 kahetagwo atia mundu gwitwo uria era ko hetagwo atia 69 haria rwaka. Yes. Kaingira hau ugera mundu agicuria ngita hau na utiri horo wakwa ri horo wa ciaca anake acio matakiwi what you guys are talking about. Yes. Atonya kuu we ugetwo mmoja wao agucia gakobia uguo riu gathikiriria wagithikiriria kekirathie na mbere we wakirikio geka atia wakeyumira no ukiuma ukamenya 90% ya nyimbo iria ciahurwo kũu gũtirĩ ona rumwe ũĩ na ndũrĩ rwĩmbo ũngĩthiĩ wĩtie no ũthire wĩtie rwa Tirio Mio etagwo Tirio Mio kana etagwo te mũjeci ũrĩa ũĩ the guitar staged ni different how hari myself on that ona tiwe ngwiraga ona tiwe ndirera no wakabana kanji no I'm in that group Diaru rato thina ni ati ona tari ingigutwara ukirira ndagika 15 urenda kuma tondu uraigua ngita na marebe igigwita ari ko yoka ikara uria no nyue muthuri onyue uraigua marebe magigwita anyua jikitie twara mato ni inagena uraigua marebe magigwita urenda wa Wanjiru kinuthia na urenda murungo wa nyama kuma haria thi hekarenge okore matawa mathiũrũrũka ũguo igũrũ na andũ aingĩ mekĩrĩte nguo itakĩrĩte iru
Niĩ kũrĩa woka na nguĩte mũkina wena gacuka. Kũrĩa ndĩndere koho mũcibi. Na mĩbuto ya jeans. Mũndũ ena gacuka ga kwĩikĩria. Gacuka ga kwĩikĩria na thimũ anyitĩte ũũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Ndarĩ handbag? Aca. Ndarĩ atĩa? Na nĩũramuona agĩthiĩ gũtindia toilet paper harĩa tondũ igĩtwo kaunta-inĩ. Ona ũrĩa athiũrũrũkia. Igĩtwo kaunta-inĩ. Ũkarigwo what's the problem? Tĩaigua na hau atĩ andũ nĩmaiyaga. Oi, to eta rĩmwe twĩna baba baina tũgũtware harĩa Volt. Yes. Nĩgetha na tũgwĩtĩrie rwĩmbo rũu. Ciaka Tũgwĩtĩrie rũu nĩgetha tũkĩrore kana nĩũgũkĩgarũrũka. No ũkorwo hihi akorwo nĩ ti wega by the way ũtuĩke ningĩ atĩ tũkahe ũndũ ũmwe na ndirĩ ndathiĩ Volt na ndũrĩ waingĩria magũrũ kũu. Kwenda kũgitĩra ũthingu wako. Mũraheana kerũ tondũ tũratũiguaga ngita ithuĩ. Twathiaga kũndũ andũ mekagĩra skin plate dressing. Yes. Aguo thiĩ kũndũ ningĩ ũrakĩona ũrĩa trends ireka atĩa. Iraikara, iragĩthiĩ. Ũgakĩrorera ũgacoka ũgeka atĩa. Ngainũka. Nĩgetha ona ũkĩheana ũhoro rĩ ũraheana from a point of knowledge. Yes. Ti kũigua mũrũ atĩ. Nĩguo mathiaga atĩa. Ngai. Harĩ iherero. Ngai kũu niĩ ndingĩingĩra niĩ. It's not it.